Kanya Kohoro TV Kaihorika Oma Tururagia Togatheria Nago Koihorera Nyongo ya Ndeto Cararuku Tutekũinĩrĩra kana gũthiora Kanya Kohoro TV Foroforo ya ũndũire na mĩtugo ti cia mĩciĩ amu ĩragwo nĩ ndogo bũrũri nĩ witũ ithuothe cia wendo nacio nĩ ingĩ tũtaunagĩra rũkobe naguo rĩmi tũkarĩrĩria na kinyi amu nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri no hakinya nĩ ikeno-rĩ tũkoiga maica no maya ũru no kwĩyananga wĩna ndeto o yothe ũngĩra tũrung'e aranĩria na Wambui Kanya ka ũhoro kũhĩtũkĩra thimũ 0723102225 0723102225 Kanya ka ũhoro TV nĩ kaihũrika ũma bũrũbũrũ ya ũndũire na mĩtugo wakĩigua kamũhũa ngunyĩrĩ nĩguo ngurũrĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ Kanya ka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.
Nĩguo ngũkwĩra Wambui, nĩ twarĩ na mawĩra maingĩ mũno twatigĩte pending na nĩmo tũ survive-aga namo, na nĩ tũkoragwo twĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ kũrĩ ũndũ arĩa matũgũrĩire indo, ũguo ngũkwĩrĩte hau kabere na makona atĩ nĩ manĩirwo taitũ, matikorwo na ũru na ithuĩ. Andũ arĩa makoragwo na ũru nĩ arĩa mahingĩrĩirio taitũ ciao itaumire, na mĩgũnda ĩho tondũ tũkoragwo na mũgũnda wothe twendirie tũrĩ matha taitũ, no rĩu rĩ kũrutania rĩ kwĩ goro. Nona rĩu na andũ nĩ magĩire na thĩna wa meciria atĩrĩrĩ, Gakuyu nĩ araiya andũ, koguo ona mbia ici aratwĩtia cia taitũ rĩ bado arenda o gũtũiya. Ona rĩu ũhoro ũcio rĩu nĩ twacokire na thutha mũno, no tũkoretwo tũgĩtanya atĩ mahinda magĩthianga andũ nĩ makona our genuinity, na kũrĩa morĩire nĩ monete mathĩna maingĩ, koguo andũ aingĩ no makoragwo makĩrora Gakuyu na no marĩcoka. Koguo angĩkorwo nĩ twĩkaga biacara mũno, twĩkaga biacara ya andũ arĩa marĩ thĩinĩ, kũmaninĩra mathĩna mao
na uria wenda kaburoti kangi tukamunengera na tukamunengera taito. But very many people they don't come newly kugura kindu. Yes. Haya, na hihi uhoro wigie guku Gikono Gikono ugiuka kwari githaka no ni utumite kuhinguke in terms of businesses, in terms of investment iria cie guku. Tari wakorwo ni mukawa toyu, wakorwo ni nyumba icio twakora haria, hihi no utwire ugiuka guku uria kwahanaga na hihi uri utumite ukorwo kuhingukite. Ithuĩ mũbango witũ ndwarĩ wa gũthiĩ kũrĩa gũkũrĩte, twathiaga kũndũ kũrĩa kwĩna prospective, andũ nĩ marona no gũkũre. Ithuĩ nĩ tũhotaga gũtuĩria tũkona kũndũ gũkũ rĩ nĩ gũkuhĩ mũno na Keno, nĩ gũkuhĩ mũno na Kabati, gũtiarĩ rami, tũkoka tũkarehe andũ, tondũ twahotaga gũkorwo twĩna andũ aingĩ mũno. Twagũra mũgũnda warĩ ĩka 500, tũkaũgũra na tũramenya atĩrĩrĩ andũ aingĩ rĩ no mende kĩea kana mende ĩka ĩmwe, no matingĩhota kũgũra ĩka 500. Koguo tũkagũra ĩka 500 tũgacoka tũka-invite andũ magoka, tũkamagayania wa 50 by 100, wa ĩka, wa quarter, wa nuthu, tũgacoka tũka-influence. Nĩ kũririkana nĩ twa-influence mũno thĩinĩ wa thirikari, rami ĩgĩũka nginya gũkũ. Koguo gũkorwo andũ marĩ o thirikari no gũteithagia, tondũ thirikari ĩyo yareho ya Uhuru nĩ yatũthikĩrĩirie na tũkĩhota ku-influence na gavana ta ũcio warĩ ho Mwangi wa Iria na rami ĩgĩũka. Koguo gũka gwitũ gwa gũkũ nĩ prospectively kũrora nĩkũ kũngĩkũra na ihenya. Right now nĩ ndagĩka 15 kuma Thika wĩ mũciĩ, na twĩna mĩgũnda bado tũrendia gũkũ. Koguo nĩ twageririe mũno gũkorwo tũkĩona kũraihu, ona ngo gũtiarĩ bara nĩ twarehire andũ, na bado andũ acio rĩu today they are very happy, tondũ mona rami nĩ yokire, rĩu kwĩna estate njake, rĩu ona ũkĩruta wĩra Nairobi rĩ gũkũ akĩrĩ gũkuhĩ mũno, waumĩra harĩa Kabati ndagĩka ingĩ 30 wĩ Nairobi. So nĩ tũkenaga mũno kuona atĩ nĩ twakire mũkawa, rĩu andũ nĩ mokaga gũkũ kũrarĩrĩra gũkũ, magoga magakoma, kũrĩ ikundi ciũkaga gũkũ Fridays na Saturdays magoka, kwĩna kĩwanja kĩ harĩa twamathondekeire kĩnene, makahũra mũbira, team buildings. Koguo niĩ ndionaga ta ndahĩtĩtie, no thũ nĩcio ciokire cikĩgiria tũthiĩ na speed ya tũngĩendire. Nguga nĩ wekire wega, tondũ mũndũ gũtũma nginya itũra tarĩ rĩrĩ kahingũka rĩ nĩ mũndũ wa bata. Nĩ tũingĩre siasa. Hĩndĩ ĩyo nĩ wethaga gĩtĩ kĩa gavana wa Kiambu, na gwa kahinda gaka ndaigua kiuga no ũrenda gũcoka ũteti-inĩ, hau naho atĩa? Ũteti nĩ pira thĩinĩ wa the 3 pillars that govern every community. One of them is our political capital. Now, political capital is the control of how to distribute the economic capital. Na hĩndĩ ĩrĩa mwaga mũteti wĩ hamwe na inyuĩ kana wĩ thĩinĩ wanyu, nĩ ũndũ mũnene kuga atĩrĩrĩ, mũtingĩhota kuga barabara ng'ania nĩ thĩrũku, andũ aitũ matirandĩkwo wĩra, gĩthomo gitũ gĩtirathiĩ wega, thibitarĩ citũ, ũcio nĩguo wĩtagwo political capital. Economic capital nĩ mbeca, no mbeca citũ cigũthiĩ kũ, nona rĩu koguo rĩ nĩ nyonaga atĩ andũ aingĩ mũno nĩ monaga atĩ ũteti wĩ gĩko, na ti ũteti wĩ gĩko, nĩ atĩ andũ arĩa makoragwo kuo nĩguo makoragwo na gĩko, no ũteti nĩ mwega by itself. Na ũngiuga atĩ ũteti wĩ gĩko, gũtirĩ kũndũ gũtakoragwo gĩko, acio kũndũ guothe gwĩ gĩko. Ona kiugũ kĩrĩa tũrutaga iria gĩkoragwo na rũrua, no nĩkuo kumaga iria na nokuo kumaga nyama. Ndũkanoige atĩ ũteti wĩ gĩko, na nĩkĩo niĩ njugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũhunjia, korwo no tuone ahunjia ta niĩ mangĩhota gwĩtia gĩtĩ, marehe sanity ya maũndũ, niĩ believe-ĩte Wambui atĩ ũteti nĩ wa anybody ũrĩa ũrona no ahote gũtetera andũ ao, no ahote kũrehe mabarabara, no ahote kwandĩkithia andũ thibitarĩ, ciana citũ ciĩna thĩna mũno right now, no ahote kũrehe ũhoro wa
uria ciana icio citu cikwaririo ni andu kuihurite masingo mami maihurite marenda kwaririo monio wendo. We have a lot of problem in our society. Isirendekana mundu a daddy a father urahota gucokanĩrĩria andu na marĩrie nigetha amahe hope na acokanĩrĩrie biashara. Ona uria andu matire na mawira turabatara mundu ureciria uria mawira mangioneka to nginya andu mandikwo mawira maya ma conventional. How do we make businesses thĩinĩ wa community citu thĩinĩ wa agriculture? Macio mothe ni maundu nyonaga matarecirio ni ateti, and I hope gietha giti kia bunge gia Thika ngoragwo ngirora Thika town constituency, ngoragwo ngirora uria ingihota ku influence Thika igie mbeca anake na iritu aria me Thika, aciari me Thika mahote guthomithia ciana ciao. Maundu macio mothe ngoragwo ngirora ati matirarorwo uria magirire. Political capital itu is not in force, and I wish to bring it to work for us. Ni tondu thakame yakwa ni ya Thika ngoretwo ngira andu ugikorwo wina muteti kuma kuruta Githunguri mucoke munengere giti gia Thika one kindu kiega gatwara ko Githunguri. Na riu Thika gwitu ri gukorwo gwi metropolitan, kuri na andu maumite Gatanga, kuri andu maumite Mang'u, kuri andu maumite Murang'a. Mwacoka mwaneana giti giathie Githunguri, ciana ici ciarirwo Thika kuma Gatanga nigateceka. Tubatie kunengera mundu wa Thika utari na interest ya Mang'u, ndena interest ya Gatanga, ndena interest ya Githunguri, na mundu ucio ni agateithia andu a Thika. Ciana ici ciarirwo Thika cina thina muno tondu tuheanaga political capital itu mwena ungi nja ya Thika. Tukiaria uhoro wa mbeũ njĩthĩ tondũ ũragweta muno uhoro wa mathĩna marĩa mena andũ aitũ, tukagweta uhoro wa single mothers nĩ aingĩ muno, tukagweta uhoro wa mbeũ njĩthĩ gukorwo magũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ. Nĩ njũĩ he tabarĩra ũkoretwo ũgĩtabania ĩgiĩ kuhurana na njohi njũru, bangi kana madawa ta macio, na oho ndũkariganĩrwo twĩna kĩndũ gĩtagwo betting. Betting ni igũrũkĩtie mbeũ njĩthĩ na njĩra nene. Hihi ũratema itemi rĩrĩkũ kana ũmanyitĩte atĩa tukĩrora atĩ ta rĩu ũguo wauga Thika is a metropolitan nĩtukanĩte ciana cia kuma kũndũ na kũndũ? Bwitu na thina munene muno twagweta mbeũ njĩthĩ tondu mbeũ njĩthĩ ni andu number one matari na guidance, matiri na father, they don't have a mother, they don't have a leader. Na ciana icio nĩ irenda mbeca, nĩ irenda kunyua njohi, nĩ irenda ikeno. Angĩ nĩ maingĩrĩire ndawa icio cia kũrebia na gũtirĩ mũndũ ũheagwo ona ndawa bure, ona njohi ndĩheanagwo bure. Koguo rĩ, na nĩ gũkoretwo kwĩna problem matirenda kũruta wĩra. Na ngorwo nĩ marenda kũruta wĩra matiramenya wĩra ũrĩa mekũruta tondũ nĩ andũ a thimũ, nĩ andũ a mitandao. Rĩu kĩndũ kĩrĩa marona mitandao-inĩ rĩ nĩ betting. Namo maredio na matelevision rĩ kĩndũ kĩrĩa monaga mbia na ihenya nakĩo rĩ nĩ betting. Twateire ũhoro wa ku advertise biacara cia andũ tukĩigĩra wĩra wa betting, na no haha thirikari nĩ kwenda ũrore mũno tondũ betting nĩ ĩtete ciana nyingĩ mũno. Mũndũ areciria nĩ akona mbeca. Ciana icio nĩ irendia nginya kĩndũ gĩothe kĩa mũciari, nginya mbeca yothe ĩ mũhuko agatwara betting akanyakanye aikie mbeca handũ hau. Erĩgĩrĩre mbeca ciaga rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, mwana ũyũ rĩ, aingĩ ao rĩ umenye me under drug. Ona ũtaranyua ndawa rĩ, ona mbia nĩ ciathira rĩ, mwana ũcio rĩ akambĩrĩria kũigua ta mũtwe ũgwatũka tondũ nĩ meitĩte arathiĩ akahũthĩra mbeca ciothe igathira. Rĩu koguo kumagia hau ũguo rĩ, mwana ũcio akaingĩra thĩinĩ wa drugs, akambĩrĩria kũnyua ndawa cia kũrebia, akambĩrĩria gũkorwo arĩ mũndũ frustrated, mũndũ ũraigua mũico. Akinya mũico mwana ũcio rĩ, tigwo acaragia kamba, tigwo maregũthithia ngari makeikia kũndũ makue.
no nyende kwira aciari ati ciana ici citũ nĩ ũndũ wa betting na nĩ ũndũ wa drugs, we have a very sick people, children that cannot help themselves. Tugacoka tugakora atirĩrĩ, matingĩigua mũciari, matingĩigua anybody. Ciana ici nĩ irabatara a father, political father. Tumete kwaja single mother wina mwanake ena thĩna mũno today. Single mother wina mwanake ena thĩna mũno mũno. Tondu mwanake ũyũ umenye ndangĩigua nyina, ndangĩkũigua tondu hatirĩ mũcia, hatirĩ baba, rĩu baba nĩ etigagĩrwo no agũthe mũndũ, nĩ ekũruruma. Rĩu mwanake ũyũ ona kaba single mother ena mũirĩtu, na ti atĩ mũirĩtu nĩ araigua mũno, andũ acio othe mena mbugi matũ, matirĩ kĩndũ maraigua. No rĩrĩ tũngĩgĩa na aciari, niĩ hakwa niĩ kĩrĩa njugaga, biru ĩrĩa ingĩtwara mbere mũno ingĩingĩra mbunge nĩ biru ya gũ-compel ciana kũruta wĩra. Tondũ mũciari angĩkorwo ena kanyamũ gake mũciĩ, kĩndũ kĩa mbere ciana ici nĩ kũrega kũruta wĩra, ndagũkũgia we mũciari, ndagũtũmaga nginyagia we ũrwarage mũrimũ wa gũteng'era thakame. Tondu thirikari ndĩroya initiative ya gũ-compel ciana. Mũndũ akinyia mĩaka 20 arĩkia cukuru nĩ agũ-compelwo athiĩ akarute wĩra. Nayo yo nĩ responsibility ya thirikari gũ-compel mwana. Tondu we wĩ mũciari rĩ, no ũhote kuga atĩrĩrĩ, ũyũ wĩra ndĩmũhete akarega. Tondu nĩ kũrega mararega kũruta wĩra. Marenda mbia cia bure, na marenda maica maiga maigũrũ, nĩ marenda njohi, nĩ marenda nyamũ ingĩ marekĩra ciretwo kombero, nĩ maracienda. No rĩrĩ thirikari ĩngĩingĩrĩra kuga mwana akinyia mĩaka 20 no nginya akorwo akĩruta wĩra ũrĩa mũciari arauga. Akorwo ndararuta akompelwo nĩ thirikari. Nayo nĩ idea ĩkoragwo Rũraya. Mwana akinyia mĩaka yake ya kũrĩkia cukuru, gũtirĩ mwana ũkomaga kwa nyina. Watho wa mbere nĩ ũhingũre, nĩ ũthiĩ ũkombore nyũmba. They train them gũkomba rĩrĩa responsible. Rĩu mwana ũyũ waku gwaku ararĩa gwaku, nĩkĩo ũrona atumia na athuri marakua tene, nĩ kũhatĩrĩrio. Agacoka kaciara mũirĩtu mwarĩguo, agakũrehera we, nginyagia ndangĩhota kwĩrutĩra mwana maternity. Ugacoka rĩu mũirĩtu waku agacoka akaremwo nĩ gũthomithia we, ũkambia kũmũthomithĩria mwana. Government should come in, compel these children to work. Nigetha mahote gwĩkuĩra mĩrigo yao. Ningĩ akorwo nĩ harĩ mbara ningĩ hoya thirikari ĩingĩrĩre, nĩ mbara ya kũrũa na ndawa icio cia kũrebia. Akorwo nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩũru thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ ndawa cia kũrebia. Tondũ mwana ũcio arĩkia kũnyua ndawa icio ndangĩkũigua we wĩ mũciari. So let us come in all as a community and government, tũteithanie tũhote kũnina menace ĩno. Iyo nĩ topic ndĩũka tũmĩarie wega na ũrikĩru, tondũ wathikĩrĩria nginya inegene rĩrĩa rĩrĩ kuo, o andũ aya me thirikari-inĩ no marahũrwo atĩ matirahũrana na ndawa irĩkũ. Niĩ ngwendaga ũrĩkie na kiugo ũranjĩrire na nĩkĩrandeithirie no korwo nĩgĩgũteithia mwĩroreri witũ. Kaũndũ gaka ũranjĩraga atĩ ũtonga ndũigagwo ngoro, ũigagwo mũhuko. Na hihi ũngĩkorwo wĩna kaũndũ kangĩ ũga-summarize nĩgetha tũrĩkie. Niĩ Wambui haha ũguo ũranyona guo nĩ ndũĩte mbara nene mũno. Na nĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ndetĩkĩrire nĩ mũndũ ũrandunya shati ngamũnengera nginyagia vesti agathiĩ nacio. Na nĩkĩo ndapreservire mwĩrĩ wakwa, ngĩaga mĩrimũ ya thakame gũteng'era, ngĩaga cukari, Ngai akĩndeithia ngĩkorwo ndĩ fresh, ngĩkorwo ndĩ mũndũ mwega. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kuga ũndũ ũcio wauga, no nyende kwĩra andũ ũtonga waku ũigwo na kũrĩa igũrũ, kũrĩa gũtarĩ mũici ũngĩingĩra kana memenyi. Andũ magĩkũruta mbeca ciĩ mũhuko ti kuga nĩ magũthĩnia, kũu tikuo gwĩtagwo gũthĩna. Andũ magĩgũtonya ngoro, kũu nĩkuo gũthĩna. Na right now he kĩndũ gĩtagwo status quo, na nĩguo twarĩkanĩire na Ngai gũtirĩ mũndũ ũkanjokia thutha. Na nĩ ngũhoera mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria ndakanacokio thutha. Mũndũ nĩ akũgirie Wambui gũthiĩ mbere,
no kuria warĩ kuria wakombaga mbeca kuria wararagira kuria wathiaga njaga kuria wathiaga maguru mũndũ agagucokia kũu na ndahoya ihoya rĩrĩ atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũragerera mbara-inĩ akoragwo akĩra Ngai kũu niĩ ndaumire ndiracoka ngiria gũthiĩ mbere tondũ mũndũ nĩ arũgamagwo mbere no ndũkanjokie kũrĩa ndoimire no ihoya rĩakwa tonight na mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ wothe ũrĩa ũratũthikĩrĩria etĩkagĩre atĩrĩrĩ ũtonga wa mũndũ ndakaũigage ngoro angorwo nĩ wana mbeca rĩ gĩcikare mũhuko angorwo nĩ ũrĩ gĩthaka rĩ tiga gũkĩiga ngoro tondũ kĩngĩgĩrwo gĩkorwo kĩ ngoro mũndũ hau nĩho athigina he mũthuri ndatwarire kũrĩha plot harĩa KCB Thĩka akinya hau KCB Thĩka hau anyitĩrire gatingĩ tũrĩa tũkoragwo hau nja twa KCB tondũ aiga mbeca ciarĩ ngoro citiarĩ bengi physically ci bengi akĩambia gũthigina moko akĩambia gũthigina thigino njeke ngĩmũria atĩrĩrĩ we mwanake mbia ciaku rĩ ũkwenda mbia kana mũgũnda nĩ mũgũnda ndamwendeirie anga ũrenda mbia rĩ cikĩrĩ bengi ndũinũke no anga ũrenda mũgũnda rĩ ũingĩre bengi ũrute mbia mwanake akĩhũmbũka maita maigana ngoro ĩgĩtĩkĩra kũrekereria mbia ũguo nĩguo andũ mahana maigĩte mbia ciao ngoro handũ ha gũikara akaunti-inĩ mũndũ igĩte mbia ciake akaunti ona cingĩũra ona cingĩiywo you survive no ũrĩa wĩigĩte ngoro no ũgũkua ũgũthiania nacio na ndũkona mũhonokia. Thank you. Nĩ ngatho mũno nĩ twakena na mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũhe time yaku na gwĩtĩkĩra gũtheria maũndũ maya mokire na nginya rĩu harĩa tũrĩ na tũkwendithĩria ũhotani gĩtĩ gĩa Thĩka Town Member of Parliament 2027 na nĩ ngatho mũno nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Mwĩroreri witũ gwĩciria nĩ waigua rũgano rwa mũthuri ũyũ gwĩtwo Gakuyo kana Kariuki Ngarĩ, nĩ waigua marĩa anahĩtũkĩra menya marĩko, nĩ waigua we augire kĩndũ kĩmwe tu ndekũiga ũtonga wake ngoro ũikare mũhuko na Ngai akĩmũmenyerera na ndagĩire mĩrimũ ona ĩrĩkũ na mũico wa ũhoro gwĩciria nginya nĩ agĩtũthekia nĩ waigua akiuga nĩ agĩire na kahinda kega mũno ga kũhurũka hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũrĩa korokoro thĩinĩ. Ũguo aratũmĩrĩria agatwĩra ũngĩkanakorwo wĩna ihinda iritũ ndũkemene na gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkĩe nĩkĩ tondũ yake yaurire nĩ yakĩire na rĩu nowe ũyũ ũkĩte na nĩgetha akorwo nginya akĩrũgama gĩtĩ kĩa mbunge kũrĩa Thika Town. Tukĩmwendithĩria ũhotani nawe tũgĩkũria ũthiĩ na mbere na gũkorwo gĩtũrũmĩrĩra na gũtũnyitĩrĩra. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hau nĩ ũndũ witũ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.